Muigana wa macani maria bururi wendirie mwaka muthiru wa 2018 ni wongererekire na muigana wa kilo mirioni 59.2 nginya gukinyeria kilo mirioni 474.9 gukiringithanio na muigana wa kilo mirioni 415.7 iria ciendirio mwaka-ini wa 2017. Kuringana na riboti ya AFA, wongerereku uyu ni wacungiriirie kwambatira gwa kigina gia bururi na muigana wa ciringi bilioni 11.6 nginya gukinyeria ciringi bilioni 140.9 mwaka muthiru ukiringithanio na bilioni 129.3 iria bururi we mathiire mwaka-ini wa 2017. Director munene ruhonge-ini ruru Anthony Mureithi augite ndeto eno yumanite na ndora gukorwo ikite wega mwaka muthiru ikiringithanio na ciringi ya Kenya hamwe na bururi gukorwo hotete kuhungurania thokoini ingi njeru cia kimabũrũri. Oho mwaka muthiru macani maria manyuirwo guku bururi-ini ni mongererekire na gicunji gia 5% na gukinyeria kilo mirioni 38 kuma hari kilo mirioni 37.6 cia mwaka wa 2017, undu uria wacangire kuongerereka gwa kigina kia wendia wa macani guku bururi-ini kuma hari bilioni 15 mwaka-ini wa 2017 nginya gukinyeria bilioni 19 mwaka muthiru. Arimi a macani na kahua makoretwo makiuga kumana na mathogora matwikeru makihugira gukungerio wara ni turia nime turia twendagia magetha mao na mathogora maiguru na thutha-ini gucoka kwiguna na thigino yao. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Matura-ini.